Ngatho cia mwanya muno na ngunyite ugeni muno mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media ngehoka ukiri ithayo na mohoro maria tukiri namo kwa ihinda riri ni ati Joy Janet muiritu uria ni muini wa nyimbo cia kugocia mwathani. Muiritu wa ukuru wa miaka 18 ni athiete na mbere na gugikorwo akihumbwo kana akihotana thiini wa maundu matiganite na Joy uria wambiririe kuina ari kirathi gia form 2 na uria wanyitirirwo muno ni muini we guthi muno muini we igweta inene muno guku bururi-ini witu wa Kenya uwikaine ta Shiro wa GP ni athiete na mbere na gugikorwo agikihotana ngerenwa citiganite na ni twiriga kuona Joy akikorwo agikihingura kambuni yake ya utumio na wendia wa nguo yuwikaine ta Jojan Designs na iria ikiri kurio gwo mwena wa Thika Town. Atukiona gikorwo gigikenererwo muno makiria ni andu matiganite aini wenzake o ndomwe na arumiriri yake na njira nene na nitukoretwo tukiona ati kambuni ino yake ya Jojan Designs ni thiete na mbere na gukorwo igikorwo igikihumbwo riri muno makiria na andu magikorwo magikimi support kana magisupport Joy thini wa kambuni ino yake na njira nene nagwo muthenya wa umuthi tukorwo tukiona Joy agikorwo agikiruta ndumiriri njega muno ya uhotani ndumiriri ya gukenererwo muno makiria na kuria thire gukorwo agikiruta ndumiriri ino mwena wa rurenda rwake rwa Facebook na ukiuga ati ni athiete na mbere na gukorwo agikihotanirwo kuona riu ni arekurirwo introduce another Jojan collection na area riu ni ya wendia wa nguo cia arume kuona Jojan Designs iragikoragwo igikinyitirira kana igikituma nguo cia ahiki kana airetu na kuringana na ndumiriri iria akorirwo akiruta rucini rwa muthi thiini wa rurenda rwake rwa Facebook ni nguthoma na ugite ati a few months ago I introduced to you Jojan Designs, and by God's grace, today I introduce to you the newest collection in town, Jojan Collections, where we sell all kinds of menswear. We are located in Thika Town, Stateview Plaza, opposite Sky Motel, shop F18. Karibuni nyote. Joy agikiuga ati mieri minini mihituku ni agikorirwo introduce Jojan Designs na riu ni undu wa tha cia Ngai muthenya wa umuthi agikorirwo introduce the newest collection in town agikiuga iretwo Jojan Collection na kuria maregikoragwo magikiendia nguo ciothe cia rume na ukiuga ati duka ciao cikiri hario gwo mwena wa Thika Town gorofa yuikene Stateview kana Stateview Plaza na agikorwo agikira bica ino thakama bica ya Jojan Collection ya luxury and class na agikorwo agikira bica ici thakama na ota mutugo na mafans ndo mwena arumiriri yake matina kiria mari gukorwo magitengera mwena wa comment section nigetha gukorwo magikimu congratulate na kukihimbiria ni undu wa this step ira aragikorwo agikioya mundu gwetwo MC Muthende Genya gikiwira congratulations dear Tony MC wa Kiambu page congratulations mundu gwetwo Shiro wa GP haters congratulations Kairetu I'm happy for you DJ Covenant Kenya keep soaring keep winning Pilipili Tamu comedian Heavenly Father please touch the body of the person reading this with healing and peace. Mudogo wetu wa Mete the brand wow congratulations mudogo wetu Osoni Thaka aikimwira congratulations girl ni Ngai mwega mudogo wetu Damaris Gisheru for sure Joy you are blessed can't wait to accompany baba watoto to register at Jojan Collection. I myself am registered member of Jojan Design. Joan Ben Masharia keep achieving sky is the limit. Mudogo wetu wa Boy Fever aki kuna watu wako na bahati at this age na kuna sisi mnake modo oge oweto intercessor so God if I'm the truth take me na icio akiri mweshia ndumiriri iria ando kana arumiriri undu mwe na mafans Joy magikorwo magikimutumira magikimwendithiria maundu mega ona magikimu congratulate ona agugikorwo magigicokeria Ngai ngatho ni undu wa hahogwa agikoretwo agikinyitie Joy ona ukima kwa Gikuyu Flavour Media tugikorwo tugikiendithiria Joy all the best ukamwira congratulations na Ngai athie na mbere na gukorwo agikimurathima mwirori gumenyithia macio ni mamwe mamara tukiuma namo na nituguthi na mbere na gukorwo tugikumenyithia maige maria marathi na mbere no korwo makihanika na muno makiria kuma gukuguo nenda-ini cia ukinyaniria na ni undu wa news ici na ingi nyingi nguhoya na giteo witikira gukorwo subscribe ha Gikuyu Flavour Media anigetha hindi ciothe tuki upload video njeru o ikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.